Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, Rigathi wa Gachagua nĩ arĩtie na mĩario ĩno ya Rigiji ĩna ũritũ mũnene mũno. Rigiji arauga ũũ, after thikũ ici 45 kũrĩa wa Mũnyoro, the first thing ageka nĩ gũthiĩ macemanie na Uhuru, atĩ athi macemanie na Uhuru ere Uhuru ũrĩa araigua andũ makiuga, tondũ mwaka wa 2022 nĩ twamũkararirie. Toro ũguo tu. Rigathĩ wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, atĩ agathiĩ after kwĩra Uhuru ũrĩa araigua andũ makiuga, acoke amũhoe ushauri, amũhoe ushauri, ahoe Uhuru mataro igetha Uhuru amũtare maigananie notes. Rigathĩ wa Gachagua arauga ũũ, Uhuru arauga ũũ, macoke moke into agreement. Na Rigathĩ wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, atĩ we na Uhuru me kĩndũ kĩmwe na kwanyitithania Mount Kenya region. Out of 10 ndahe Rigathĩ wa Gachagua 10 out of 10 nĩ ũndũ wa mĩario araririe. Nĩ gũthiĩ gũ consult Uhuru, ndakonanie atĩrĩrĩ kana ndagabirie atĩrĩrĩ nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma, ndekwenda kũigua ushauri wa mũndũ ũngĩ, na kwĩna mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya wĩ igũrũ kũmũkĩra hanini kana former president na arĩ oho. Ũguo kwĩnyihia kũu na gũthiĩ kwĩ Uhuru nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata. But and still remember, besides maũndũ maya atĩ gũthiĩ kwaria na kuona ushauri thĩinĩ wa Mount Kenya region na thĩinĩ wa alternative government, kwĩna disaster nene mũno nĩ ũndũ wa Jubilee na DCP. Kwĩna Matiang'i na Jubilee, kwĩna Rigathĩ wa Gachagua na DCP, kwĩna conflict of interest. Kamĩra njũkĩte twarie ũhoro ũcio, tondũ hau ningĩ nĩho hena main thing kana ũndũ ũrĩa mũnene. Ndamũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast. Rĩngĩ na gũkũ kwa Kikuyu Podcast ngwenda kwĩra maũndũ mothe ma politics, maũndũ marĩa maingĩ ma politics ndakwĩra gũkũ kwa Kikuyu Podcast. Inyuĩ mũroragia Kikuyu Podcast mũkoragwo mũrĩ andũ a bata ma, mũkoragwo mũrĩ andũ a bata mũno. Iyo Gachagua akĩaria. Na mimi na Rais Uhuru Kenyatta tunafanya kazi pamoja. Na mimi na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na nikimaliza hii mazungumzo yote mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi. Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea. So this time mimi nimesikiza watu, pia nataka pia wewe kama kiongozi unishauri, si ndio? So hakuna mtu atakawanyisha sisi. Guys, iyo nĩ mĩario Rigathĩ wa Gachagua arĩtie, mĩario ĩna ũritũ mũnene mũno. Gũcemania na Uhuru, gũthiĩ mageithanie na Uhuru nĩ kũrehe kĩrĩma hamwe, nĩ kũrehe Mount Kenya hamwe, nĩ kũrehe unity ya Mount Kenya hamwe. I remember thĩinĩ wa ũtongoria wa Mount Kenya region, Uhuru no ahote kũ unite andũ na njĩra nene mũno, no ahote kũrehe kĩrĩa kaunti ciothe hamwe na njĩra nene mũno. Uhuru nĩ akorwo e factor nene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27, na andũ nĩ metereire Riggy G macemanie na Uhuru. Ũndũ ũngĩ ũgakorwo ũkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, it's about conflict of interest. Niĩ na meciria makwa now, namba ĩmwe, maũndũ marĩa ndeciria mũndũ Rigathi G agathiĩ kũria Uhuru now thĩinĩ wa broad based, Uhuru, we wĩta Uhuru ũrona nũ tũbatiĩ kũrũgamia ta mũtongoria wa bũrũri? Ũguo nĩguo ndeciria, that will be number one. Angĩkorwo niĩ ndikarũgama niĩ ta Rigathĩ wa Gachagua ĩ, na angĩkorwo okay, kana orie kana Rigathĩ wa Gachagua orie Uhuru ũũ, nĩ wega ndũgame ta mũtongoria wa bũrũri? Uhuru amũhe mawoni make. After Uhuru kũmũhe mawoni make, either kana Uhuru auge ca, Uhuru angĩmwĩra ca, waikara kando ĩ, tũhe mũndũ ũngĩ. Rĩu hau nĩho manjandĩriane nũ tũbatiĩ kũhe gatagatĩ hihi ka Kalonzo, Matiang'i, tondũ acio nĩo maronekana mena hau hena hinya, acio erĩ nĩo kĩrĩa, acio erĩ nĩo rĩu andũ marona ũmwe wao nĩ angĩtuĩka igetha. Rĩu Uhuru from that point amũcauri between Kalonzo na Matiang'i no agĩrĩirwo kũheo flag bearer. Toro ũguo tu magĩrĩirwo gwĩbanga atĩa makona coalition, tondũ nĩ coalition, magĩrĩirwo gwĩbanga atĩa? Because still Rigathi wa Gachagua acemanie na Uhuru, no nginya angĩta aya angĩ mathiĩ macemanie igetha maiguane, tondũ thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũgatuo nĩ ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri, I feel Uhuru nĩ agakorwo e hau. Toro ũguo tu kwĩna conflict of interest thĩinĩ wa kĩrĩma, na thĩinĩ wa kĩrĩma ĩ kwĩna Jubilee na kwĩna DCP, so they must sit down, tondũ Uhuru nĩye mũnene wa nĩye kĩ wa Jubilee na mũtongo nĩwe party leader wa Jubilee na mũndũ wĩtwo Gachagua. They must sit down and agree, mauge atĩrĩrĩ, mũrona tũkarũgamia andũ atĩa gũkũ kĩrĩma-inĩ, kana hihi makĩangiri, tondũ hi UDA, UDA ndĩrĩ na ndĩgakorwo ndĩrĩ na influence thĩinĩ wa Mount Kenya region. That's true. Makĩangiri makiuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩre o candidate, ithuothe nĩ twĩkĩre candidate wa Jubilee na DCP, o ũrĩa ũgacinda nĩ sawa, tondũ ningĩ twauga atĩ tũrũgamie ũyũ tũtigane na ũyũ, nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ. Ithuothe tũingĩre kĩharo, tondũ UDA ti popular thĩinĩ wa Mount Kenya region. Now they must agree. No ningĩ kwĩna area ingĩ kũngĩkorwo na ũritũ, maybe candidate wa Jubilee nĩ ena hinya gũkĩra candidate wa DCP, hau makaerewana atĩrĩrĩ, DCP akeyeheria, Jubilee agathiĩ na mbere. Ũguo no nginya mangĩ agree, because there will be conflict of interest. Hingo na Matiang'i aroka Mount Kenya kũrĩra ndebe Jubilee kĩrũgamagia andũ, na in politics no nginya ũkĩrĩre thũ ciaku. Now they must agree. Hingo na mũndũ aingĩra kwene kũhũra politics ĩ, remember Riggy G ndathiĩ Kisii gũthiĩ gwĩka ũrĩa, ndathiĩ kũrĩa mwena wa Kisii, Nyamira, gũthiĩ atĩ kuga atĩ candidate yake, ena candidate gũkũ a DCP, kuga atigĩire Matiang'i. The same thing kũrĩa Ukambani, atigĩire Kalonzo. The same thing Western, ũguo ũguo. So nake Mount Kenya ĩ makĩangiri, tondũ nĩ gwake ĩ agĩtigĩrwo. Na ũguo nĩguo hihi ũguo nĩguo magĩthiĩ kwaria. No hena bata mũno na bata mũnene mũno mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua magathiĩ gũcemania na Uhuru, angĩkorwo hena ngũĩ na dispute thĩinĩ wa unit of opposition macini-inĩ, angĩkorwo nĩ ushauri ũkorwo wĩho. Na oho Rigathĩ wa Gachagua akonania nĩ ahe respect mũndũ gwĩtwo Uhuru, nĩ aramũtambũra, ndareyona atĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ we nĩwe ena hinya akaiga ĩno Uhuru. Aca, hau nĩ eka wega mũno. Nĩkĩo ndamũhe 10 out of 10. Ũrĩa arĩtie ndamũhe 10 out of 10, tondũ kũrĩa after 45 days athi kũrĩa, athi macemania na Uhuru, at least hena kaũndũ kangĩ. Rigathĩ wa Gachagua ndenda kũra politics oro ũguo, enda gũkorwo ena strategy na akorwo strategic, to kumĩra kwambia kũra politics pa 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 oro ũguo. Na ikĩo nĩ arambire kũgama thikũ 45. Politics ciendaga atĩ no kumĩra kwaria kwaria kwaria, aca, cienda strategy. Andũ marenda strategy, andũ marenda makorwo na strategy, to gũkĩra tu kwa one term, aca. They need to have a strategy and a good strategy, na mebange tene nĩ tene. Ona matatangathĩte no they must know no magatangatha. They must prepare him. Ona matamũtangathĩte ĩ, no nginya mathiĩ makĩmwendagia that person, no nginya monekane na Uhuru. Mũndũ ũrĩa makauga nĩye no nginya aonekane na Uhuru igetha gũ send signals. So it's very important ũguo Riggy G arauga after 45 days mekuona na Uhuru. It's a for, from my point of view, it's a big thing. From my point of view, nĩ ũndũ mũnene mũno. Kũrĩ wa podcast, moni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Njanjĩrai hau thĩinĩ wa comment section kana comment section, moni manyu nĩ marĩkũ? O Gachagua arauga thutha arĩkia maũndũ maya mothe na gũthiĩ gũcemania na Uhuru kũheo mataro kana ushauri. We ũrona atĩa? Unity ya kĩrĩma nĩ very important. Unity ya kĩrĩma it's very paramount. Tũtingĩino influence ya Uhuru thĩinĩ wa Mount Kenya region. Rigathĩ wa Gachagua ndagĩũkĩra ambie kũhũra Uhuru onete na hinya mũingĩ mũno, aca. No nginya angĩthiĩ kũrĩa amũrie, baba. We ũrona atĩa? Twĩbange atĩa? Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno ĩgetha mwaka wa 27 ti kumĩra kwambia kuanta. Nĩ strategy ĩrendekana, nĩ strategy ĩrendekana. Na strategy ĩno rĩu nĩ thaa ici one year to election, they need that strategy. Nĩkĩo Gachagua araugire amba wĩka ũmenyo thikũ 45. It's very strategic, by the way. Kũrĩ wĩ podcast moni manyu mraikwo inyuĩ mona atĩa? Thank you. God bless you guys.